Karithi wa munene uria wambite hema kumwe nocio wa Naivasha na ndiramenya Karithi ni ukoretwo ukirumirira maundu macio kuma rĩrĩa uthire ku kiroko na ndungiaga maundu mageni utumathire nginyagia riu. Ni wega muno Njoroge na otoguo watariria twikinyire guku kiroko gya tene gukorwo tukirumirira mehariria ma kigomano kia abunge oro hamwe na maseneta agwataniro ya Kenya Kwanza kiria githaganitio guku mwena wa Naivasha. Ririkane ni mucemanio wa keri kuma githurano githire kia atongoria aria mathuritwo rungu rwa iburi ria ngwataniro ya Kenya Kwanza, na hau gabere ria tukoretwo tukiariria mwiroreri witu ni ati atongoria matikwanjitie gwikinya no kwa ihinda riri atongoria ni mekinyitie na njira nene, noguo ni kuga ndagika ciothe o kumarania na riu mucemanio ni gukorwo ukianjiriria na atongoria ya makorwo makiaraniria na njira itiganite gukorwo magicira maundu matiganite megie mutaratara wa mwathanire thiini wa nyumba cieri thiini wa bunge ya 13 na ririkana gatagati-ini ka maundu maria hihi turekwira maya gukorwo makiaririo thiini wa gikaro kia umuthi ni hamwe na wathani thiini wa bunge ya senator hamwe na bunge ya bururi iguru rigie iturwa itiganite ira ni hamwe na giturwa kia mutongoria wa aria ingi, ira ni hamwe giturwa kia muhire wa musharisha mutongoria wa aria nini, oro hamwe na utongoria wa kamiti itiganite cia bunge, oro hamwe na utongoria commission-ini ya utungata wa bunge. Na koguo kwa ihinda riri ni hindi atongoria matiganite bunge kuma kundu gutiganite mekinyitie thiini wa cikaro ici gukorwo magieterera hihi mucemanio ucio ukorwo ukianjiriria, na ni ukuona ati ona president wa bururi wa Kenya William Ruto ni gukorwo agikinya thiini wa mucemanio wa umuthi ukora kihingura kigomano giki kiria kirathi kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ mbere hihi ya mucemanio ingi gukorwo ikiarirwo kiumia giukite ya bunge oro hamwe na maseneta gukorwo makioni maundu matiganite megie mutaratara wa maundu tore mathia thiini wa bunge ya bururi na bunge ya senate. Na koguo haha ndri na gatagati-ini ka abunge aria hihi hotete ukinyitera makinyite guku ndina mubunge wa Maragwa Mary Waithira, hihi mweshimiwa ndona njemanie nawe hakuhi wi gatagati-ini ka aria makinyire guku tene muno, ni maundu ta mariku turatanya magukorwo makiyumiria thiini wa mucemanio wa umuthi? Thank you muno Julius Karithi wa munene undumwe na eroreri TV ya Inoro na undumwe na aria turugamireire onjoe kamweke kau ngeithie andu a Maragwa onako no kuo ngiraire na no kuo ngikomaga undumwe na Murang'a yothe na Mount Kenya Legion aria marakigua ruthiomi ruru. Njuge ni mani twititwo guku ta Kenya Kwanza Parliamentary Group ni abunge kuma bunge ya Senate undumwe na bunge ya National Assembly nigetha tucemanie na mutongoria witu wa bururi uria ariwe president ura turathurire na ngatho nyingi muno kuri aria othe maraikirie kura nigetha tutigirire His Excellency William Samoei Ruto ni oya giturwa kiu nigetha tukiarie twi hamwe na nigetha tuhote kwibanga na tondu ni ukiuya andu matakiri hamwe maringagwo na njugu memwe. Ni kahinda tuonete ta Parliamentary Group ya Kenya Kwanza ni turabatara gukuhaniriria wa mbere tuigue munene witu agitwira ni undu wa mawira maria mothe megukorwo marikuo na muno makiria ni undu wa biashara ya thirikari gukinya bunge na uria yagirirwo ni gukorwo ikinyite mbaru na no njire ngi ya ithui kumenyana na kumenya uyu etagwo uyu waimite uyu seneti tondu no hindi turakiingirire Julius ni koguo ni ukui tutire turakimenyana wega koguo no kahinda kangi no maria manene maria turamenya ni megukorwo magithie na mbere muthenya wa umuthi ni uhoro woria twagirirwo ni gukorwo tukinyitira giturwa kia aria aingi kia leader of majority na no muhaka tukibange na tumenye twina majority ni gukorwo onoria twakinya na aria othe matujoinite maundu macio mothe mariho na gukimenya hihi ona hiuria misharisha na aria angi othe magiwe ni gukorwo makinyitira, that is leadership ya bunge ni twakimenya nia oroho no tura expect no tugucira uhoro wa utongoria wa committees na hihi aria eru no megukirwo members uria makingiragio committee mwanya na twakihewa atongoria no tugwiko twetereire twakinya kuria no tugakiformalize maundu macio nigetha tutigirire atongoria aitu ni moya iturwa na nigetha tuhote gukontrol tondu biashara ingi ya bunge yumaga kuma gwi committees na no muhaka tungigikorwo tukimenya atongoria aitu ni aria magirire ni turihota kuma defend na kuma support na
biacara yothe nä rä gä thiaga na mbere koguo ndeciria nä må thenya mwega niä nyuma veriga gå gä å ka ona gå tuä ka ndä kä rä wa tamu ya kerä nä ndä rarä kuo 12 of the parliament ngatho nyingä kå rä andå a Maragwa no nä kwenda gwathĩka na kwenda gũka nä getha gũtikae gũkorwo he kaũndũ kangĩhĩtũka ingĩ kĩaga gũkorwo ndĩrĩ ho ningĩ ta mũjumbe wa rita rĩa kerĩ no ndĩrakĩenda kũrora kana hihi onani no ngũkĩona gaturwa nĩ ndĩrenda kũrũĩrĩra deputy gũteithĩrĩria mũhũri wa Mucarica na kau gagĩkĩaga tondũ mũndũ ndagĩkua matunda na kĩanda na matumbĩ na kĩondo kĩmwe no ndĩrakĩenda gũkĩrora kana no ngũkĩona narĩ gaturwa thĩinĩ wa committee. Nĩ thengiũ mũno mheshimiwa reke twarie na mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩgara mheshimiwa hihi no ũkuhĩrĩrie haha nĩgetha tũgĩcoke tũkĩare tũgĩkĩrĩkire mheshimiwa ũmũthĩ we ndona nawe nĩ weharĩirie gũkũ nĩguo mheshimiwa nĩ aratanya onake no akĩheo gaturwa o kamwe thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri hihi we ũrona wĩna matanya marĩkũ megiĩ kĩgomano kĩa ũmũthĩ? Okay, thengiũ mũno Julius Babera nĩ ngatho gucokeria Inooro TV tondu wa kuona ati ni wega kumenyithia muingi makiria rũthiomi rũrũ tũraria ũrĩa kũrathi na mbere matigatigwo na thutha na nĩ thirikari yao managĩthondekeire njoke kamweke gaka njokerie andũ a Ruiru ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kerĩ kũmatungata na ndĩmacokerie ngatho mũno na nĩ ũndũ wa kũrũgama na Daktari William Samoei Ruto kwa ũingĩ na kwa wenyihia muingi kinya tugakorwo ati ni ithuĩ rĩu twĩ thirikari-inĩ muthenya ũmũthĩ otoguo waigua nĩ hihi nĩ gĩikaro kĩa mbere kĩrĩa tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria na horo wa warie wa maundu maria tukoretwo tukira andu tondu maundu mau mothe tukoretwo tukira andu ni mekwenda na makorwo mena honge iria inyiteire maundu mau na nikio twihaga ni undu wa leadership ya parliament ciere ni tukoragwo na bicameral senate na national assembly na ithuĩ haha muno tukite ni undu wa kindu twitaga solidarity tutingiruta wira tutari hamwe tutingiruta wira tutaguthikiria uria mutongoria witu arauga na hinda twiriga gucemania nake ni atwirire gutiri maundu ekuhitukia wiki maundu mothe makonie wira wa muingi ari twitaga tukahitukia turi ithuothe kana tukaiguithaniria turi ithuothe nigetha tukaima twi timu imwe tutikaruire guku tondu utungata no tongoria mwega wahota kurega gukinya kuria macinani koguo haha muno ni uhoro ucio wa solidarity ya guthondeka utongoria kana uthi wa nambere wa bururi witu wa Kenya na hau maundu maria mothe meranĩirwo nĩ njũĩ maundu mangĩ nĩ maroneka ta magũtuĩka maritũ mũririkane atĩ thirikari ĩrutaga na mũtaratara na he maundu maria thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩraigĩrĩra igũrũ nĩkĩo mũrona rĩngĩ andũ makaiga maguta nĩ mathiĩ igũrũ kana maundu mangĩ ta maundu mangĩ no mũhaka mathiĩ na mbere no rĩu gĩikaro gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tondũ nĩguo tũgũthondeka kamĩtĩ iria cikwenja kũrora wagĩrĩru no gacĩru wa maundu maria tũkoretwo tũkiuga maundu mekwambĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ thengiũ mũno mheshimiwa Njoroge njĩtĩkĩria ndĩkĩrie na mheshimiwa haha akĩnjĩra nake ndaigua atumia nĩ mararũĩra mũno mĩeke thĩinĩ wa mbunge na no kuona thirikari ya Kenya Kwanza nĩ augĩte nĩ ĩgathukĩra mĩeke mũno atumia hihi we nĩ ũrona ta mũgũkorwo na nabathi njega thĩinĩ wa thirikari ĩno kana thĩinĩ makĩria thĩinĩ wa wathani wa mbunge cierĩ? Thengiũ mũno ũcio nĩguo wĩtĩkio wakwa na nĩguo ndĩrenda gwĩtĩkia tani nĩ njũkĩte gũkũ nĩgetha ndũĩrĩre gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission tondu ũngĩkĩrora wĩra ũrĩa ndĩrakĩrutire kũrĩa Nyĩrĩ na thĩinĩ wa Mount Kenya region na ũrĩa andũ a Mount Kenya region maraderivire nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo gĩtĩ kĩnene na nĩ ndĩramenya harĩ ona atumia angĩ tũrarũĩrĩra gĩtĩ kĩu nao na mũtongoria wa bũrũri atwĩrĩte tũikare thĩ twarie na ithuĩ tũramwĩra we mwenyewe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcagũra mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha no one no ũcio ũngĩikara gĩtĩ-inĩ kĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tuoka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa maũndũ maya ma bottom up nĩ mwene twarĩte ũhoro wa guaranteed minimum return maũndũ macio no nginya tũmatware bunga nĩgetha gũkorwo na guaranteed minimum return nĩ ũndũ wa kahũa ũhoro wa majani ũhoro wa iria ũhoro wa mĩraa na maũndũ maingĩ ta macio. Ningĩ kwĩna bills nyingĩ mũno bunge ikoretwo itakũhĩtũka ningĩ no tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa gĩtĩ kĩa majority nĩ ũramenya andũ arĩa angĩ mwena ũrĩa ũngĩ ona no maikarĩte thĩ nĩgetha tũgiginyanĩre ũhoro wa gĩtĩ kĩa majority na nĩ tũretĩkia gĩtĩ kĩu nĩ gĩgũka tondũ gĩtĩ kĩu kĩngĩaga gũka na nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ maũndũ marĩa mothe tũngĩkorwo tũkĩenda mahinge matingĩhinga. Wa mũico njokeria andũ a Nyĩrĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa meyumĩririe makĩhe kura makĩria ya 200,000 ũndũ ũcio ndiwoyaga raithi na ũhoro wa gũthikĩrĩria nĩ ndarũire Nyĩrĩ
bara nene muno miaka wena na ndimacokerie ngatho tondu andu aria othe marathurirwo Nyeri ni a UDA nginya MCA ziothe ni a UDA andu a Nyeri matinathura andu magwitwo Jubilee koguo njuge Ngai witu amarathime ni tukumatungatira na ni tuguthii na mbere na kumaririria na kuhakikisha maundu mao ni mahitukio horo wa maguta mathie thi nigetha na mutu uthie thi nigetha andu aitu mahote gutwarithia muturire witu na mbere. Thank you muno mweceke gwitikirwa bi ucoke hara na njeri na mundu wa mwisho Njoroge nigetha riu tucoke tujokerie mwaro kuria studio twarie na mubunge kuria Kajiado ni ya Rugogo. Mheshimiwa we munawe ndona guku wina matanya o mundu aroka akiuga agiturwa kiria aratanya ni agukorwo agitanya ati ni aguthurwo we he kaundu urerigirira wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho nondu wa muthenya uyu umuthi na takiama ni ndinoka ndi na mibango mingi tuoka nigetha tuhote kwaria nigetha twarie ni tukumenya njira iria tukuthii na mbere nayo. Of course ukireo kundu tariu Kajiado kuria tumite kwina mathina megie mai megie mabarabara koguo komiti icio ri ni twibangite uria tungihota kuingira thiini nigetha tuhote gutetera andu aitu twi thiini wa komiti icio koguo ni ngukorwo ngimurika handu tutiraria na hinya muno tondu haha ni kwaraniria kuheana na kwaria nigetha twita team ya Kenya Kwanza tuhote guthii twi kindu kimwe. Thank you mheshimiwa riu no coke na haria je ni wakigwa mundu gwitwo Njoroge kiria marahithingiriria atongoria ni ati nyumba itari ndundu ihuragwo na njuguma imwe na nikio hihi mokite gukorwo magicira kimwe nigetha magicoka gukinya kuria thiini wa cikaro cia bunge ya Senate na bunge ya bururi makorwo makiruta atongoria aria marona ni makuhota gukorwo magikinyia ndereti kana maundu mao na njira igwete ura ninge urugamiriri wa kamiti itiganite ni ukuririkana Njoroge kiumia giukite bunge na maseneta matanyihire 416 ni magakorwo makinyite itimi thiini wa mutaratara wa thikwinya wa kuonio uria bunge ya Senate na bunge ya bururi maundu magiriro gukorwo magithie bunge 350 magicemania thiini wa muci munene wa Nairobi na bunge na maseneta 68 magicemania o guku mwena wa Naivasha na koguo nithu no gwetera tugietirire tuigue maundu maria marire thutha gukorwo magikorwo na kigomano kia muthenya wa umuthi ndina uma wati ni magukorwo magitwariri na gutwira mamwe ma maundu maria marire nigetha ona mu Kenya kana aria makorirwo makimathura mamenye ni atongoria ari kumendekithietie gukorwo magithi kumacirira thiini wa cikaro cia bunge ya 13. Njoroge gutagikorwo na kiuria njoke mwaro kuri studio. Wega muno mundu gwitwo Julius Kareithi wa munene ndi na kiuria kingi na kiona ndake na muno ni undu wa ni wakiaria na atongoria na twakiwa kiria kiretererwo kana kiratanyo ni atongoria acio amwa wa Kenya Kwanza ndakura hau kabere ni tuguthiite mwena Machakos kure nakuo atongoria aria mathuritwo makiria bunge cieri ya Senate na ya bunge ya bururi na umemo na Machakos nao magibanga mwenao